kwandikira woni waku thini wa page itu ya Facebook ni ureke twaranirie ona kana ututumire ndumiriri nguhi kugerera 2288 na angikorwo ni ugatiriria kuona ndereti ino no utwirorere thini wa view sasa. Nimugire ati ni muri moigwo uhoro wa nake kuhikia atumia akurakuru. Koguo o mundu ari na kaundu angihota kuga kana hihi kaundu onete kana aiguite. Reke twambiririe nawe. Wi muciari mwanake waku ni akurehera mutumia ringi mukuru, ukona mutumia ucio ringi ona wegerekania nake ni mukuru gukira wi muciari wa mwanake. Riu ukamba kuhiukirwo karigwo atiriri mwanake wakwa niki arakite haha guku athie kwi mundu arika tariri nona riu amba panic koguo no react kiundu gitari kiega no ngira mwanake ucio ndu akegere ngero ngauga anake hau gwa murathauga ni wira maregete kunoga na magathura na gwiciria muno tondu urona nginya family-ini ona muthuri tiga umupushire ukona ni arathia kana taracoka thi arore uria gwika wewe mutumia. Koguo anake ko no mende kuhuthira meciria mao wega ri mundu no agie na family njega na wone rika riaku tondu riu wagithura kunoga na we ni warerirwo baba wanyu ni makureire na mamu wanyu ri we warega kunoga niki ugiethera mutumia waku. Anake itu ona mari athayu bado ithu aciari he undu tucangagira tau he mutumia areheirwo muiritu ni mwanake wake areherwo muiritu wa mbere akira mwanake ucio muiritu guku gwakwa ndego ikara no amuhiriga muna muiritu agithie akireherwo muiritu wa keri akiuga ucio muiritu guku gwakwa ndego ikara bari yawe hana muiritu agithie akireherwo wa gatatu akiuga tutiguranaga bari-ini iyo mwanake rita ria gatatu amureheire mutumia umuigana riu hau tukuga mahitia mari ma mwanake kana mari ma nyina. Ndana korwo na mwanake akanjira ndakuiga mutumia mukurakuru tondu nirio wendo ni mamu wao wega akigwa aiganira ndana korwo na mwanake nake kanje reke muiritu nake enda kuigwa muthuri mukurakuru makiria nigetha aigue wendo uria angiaheirwo ni baba wao ngauga atiriri riria twina twana turarera twi tunini reka itugeragerie muno kumonereria kana kukimahe wendo ria hihi wagirire tondu undu ucio niguo ndirona gwichangia ni tondu ni maraigwa he kindu gitigarite. Muciari ni aplayaga part nene muno ona uyu uguriaria arari uhoro wa muciari tondu wa mwana angikakorwo ena gitingia kia wendo niwe ugukora ni arabatara tondu uri ari ni kumupampa mupampa na kiugo wa murathauga uyu ri kuri magikoragwo ni metete aya me between 10 years no more than that ri riu yo ni pamparing irathi na mbere ha he ikoragwo itari bend hena kindu kiracenjanio na nikio tutarenda kwaririria hau muno tondu cio he kindu maracenjania no riu aya me haha oguo ri ni arabatara kuiganithio wendo no he undu umwe nguga njeri nikio ona ho gwetirio kiuguthie break about our society twina thina umwe thiini wa society kindu giothe twakinyita turagitua na no itwikaga ni tari mob psychology ya muthemba ati undu ucio ni mugeni undu ucio nduri wekika ona nduri woneka undu ni uri kianjiriria ona nini no yanjiriria undu umuthi no korwo wina value no korwo wina bata tondu tari hindio mundu ucio arahikia muiritu uyu kana amaraikania na muiritu uyu ri na njara ri undu wa mbere njeri na kingi ino no kwanza niyo koragwo efia nene muno thiini wa society ona waigwa nyina akiraramika mutumia uyu gukorwo ina miaka miingi ni tondu mutumia na njara ri obitwo e undu umwe ni akorwo na kindu gitagwo instinct na instinct riu hakiri cingi nomo na senses ni tuiganainie no instinct ya mutumia ni koragwo iguru na nikio mutumia gukwira atiriri okwo ni mutumia wakwa ndore mathikagiriria thuri na mathikagiriria tumia ao managa kugwa mitondo-ini nginya ya biashara to mutumia ni akwiraga hau ndukaingire wathi kuruta biashara na mundu ucio ria ndamuona ucio no ukugwa mutumia ucio akwiragwo wamuria niki giatuma umene mundu ucio hatire no nikieka ni instinct yake thiini wake amwira atiri mundu ucio ti mwega riu mutumia uyu mukurakuru nawe miaka 2 kana 3 ri nirakiona instinct yake iha kugo ni kugona ni mugukura makiria compared na mundu ahikia mundu arika riake. Actually, that is my take on that one. Thenge muno wagatu na niki kiratuma society ihurane no ndu uyu muno he kindu titaga stereotype na stereotype kuri andu twikaga kaundu no gatiri gitumi biu no tondu ure wa mbere ekirio nari na ithu tugutura twikaga ro uguo na uri ingienda kuwa ni atiriri ni twagirwo ni ku prepare both aciari na kinya ona aria marahikania
I think uguo niguo ndirona turalak mwanake na muiritu ndaramenya kihiko niki na ni topic tucaga kwira andu tene ta gwitu kanitha tutihikithaniagia andu matathiete training ni tukona premarital classes iguthie ringi wiki ta 8 kana wiki 10 nigetha andu matauko kihiko nitaki kana ni mwina age imwe kana hena difference no twamenya bata wa kihiko ri ni tukuhota gutuika a continue koguo maundu kuo mekuo maingi ringi andu he mundu mwanake wahikitio ni muiritu mukorakuru akioneka tatwarithio na njira iria etagirire itondu kinya ugi urio mbere andu kaingi matenda kunyita undu uria wathukire oko he kihiko kiariho mbere kiari na mutumia mukorakuru gukira mwanake ogikone giathukire iyo niyo society ikipaga in mind koguo ogiothe mutikane takina no aria marika rimwe na still ihiko ciao no irafiru ri tutitenda kuririkana turirikanago o kiria kiafirire koguo stereotype iri oho but reality iho ati mutumia ni akoragwo mugi generally gukira mundurume but that does not mean that ogi ucio noguo strength iki tutiagirwo niko bed mwena omwe tu nitwagirwo ni kurora mawega ma muthuri na mutumia hekigo ikuhuthiritwo compatibility compatible ati no tuhote kuiguana no hakorwo hena mwanake mwiritu arika riake matirahota kuiguana na tutikarivolve mbeca-ini kwina maundu mengi muno matuma andu mae kuiguana na ringi umukora kuru hanini ri ni marahota kuiguana tondu still ona kuri anake makuraga mbere ya miaka yao koguo makona matirahota marona mwiritu uyu tena tematangihota ndikwenda kuga wana no matirahota kuiguana koguo tutingihota gutwira andu cira umwe andu othe no twagirwo ni kumathikiria na kumarora na still kumahe opportunity reke tutige kumaikiria mahiga. Thengio muno Pastor Ken twacokereria ndereti tu wa murathani gututariria atiriri family iria hihi mutumia ta rugo ntoigwa tumia aria marakireherwo muiritu mukurakuru ukona mutumia ucio ni arugangerwa akauga guku ndikwenda kuona mundu to ucio nuona niki kiratuma gukote family ni irigwe threatened especially in laws aya murareherwo mutumia mukurakuru thutha kaida gatari kuraihu.